Na rĩrĩ thirikari ithiĩte na mbere na kũhanyũkia mĩhang'o ya kũrehe Akenya kuma bũrũri-inĩ wa South Africa, rĩrĩ ngũĩ mwena ũcio ciĩhĩrĩire kĩharo-inĩ kĩa JKIA ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ Akenya 80 mahũndũrĩtwo na mũciĩ ũnyitanĩri-inĩ na ũbarũthi wa Kenya, ngoro ciao ciĩ nditũ no mena gĩkeno nĩ gũcoka na mũciĩ. Mweri wa gatano mwaka ũyũ nĩguo ngucanio ici ciambĩrĩirie cia kũingatithia raia arĩa matarĩ a bũrũri wa South Africa na njĩra ya kũmahingira mawĩra, kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ, oro hamwe na kũhahithio ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Ndĩrarĩ mũikari wa kũrĩa South Africa, ndathire 2013, ndĩrarutaga mawĩra ma biacara. And then nginya mahinda maya tũrakinyĩrĩirwo ma kũhũrwo kũrĩa South Africa, nĩ tũrakororeirwo nĩ maũndũ maya na tũrakĩanjia gũkĩhũrwo na tũratunywo indo na andũ maracoka matarĩ kĩndũ. Andũ aingĩ nĩ maracokire matarĩ kĩndũ tondũ niĩ nguga hakwa ũrĩa ndĩronire, tondũ niĩ nĩ ndĩrakorirwo na tũrora kũndũ gĩthaka-inĩ kũhitha kuo, tondũ andũ aya matirĩ itherũ, matua kũũka nĩ megũkũraga. And then marakioire indo na maroyo na mbeca iria ndĩrakĩigĩire. Naweza shukuru tu ni vile tumetritiwa kwa embassy. It was so nice. Yeah, just wamenisave kutoka hell, niseme tu hivyo. Hiyo si place poa. Yeah, nashukuru wamenileta hapa na my daughter. Niko safe. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ morotete rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika nĩ gũkirĩra ndeto ĩno kuona nĩ thĩna ũrethegea na waya gũtumũra ũgwati mũnene thikũ cigũka. Kwani African Union kuna kuanga hata mimi sijuga iko. To be honest, mimi nauliza kaa iko. Mimi hiyo kazi ya African Union inakuwa ni juu hii kuna vitu mingi sana zina happen na kuna kitu wanaongeanga. Hata nashindaga hizi ni bodies za nini juu hakuna kitu wanafanya, to be honest. Hakuna kitu wanafanyaga, to be honest. That's the thing. Mimi mambo hata African Union wameongea mambo ya South Africa hawajaongea. Iguru wa ũguo nĩ matũgĩirie thirikari nĩ kũigĩrĩrĩka na gũkinyanĩria kĩranĩro gĩa kũmacokia na mũciĩ na kũrĩa ĩthiĩ na mbere na kũgatha icoka na kũrehe arĩa matigarĩte kũrĩ famĩlĩ ciao, amu o gwakĩa gwatuka no hathara ya kũrwo nĩ mawĩra mao maratara na gwĩtigĩra. Nimefurahia kufika Kenya kutoka South Africa. Nashukuru government kunifikisha country yangu. Juko siku rahisi. Okay, na no nyende thirikari mbere nĩ kwamba kũmĩcokeria ngatho nĩ ũguo marerutĩire gũtũteithia gũtũruta kũrĩa matũcokie mũciĩ. Hau no nyambe njokie ngatho mũno tondũ niĩ ndira expectaga ũndũ ta ũcio. Hau nĩ ngũcokia ngatho njuge thirikari ya Kenya nĩ ĩkĩte wega, na no nyende thirikari ya Kenya ĩtũteithĩrĩrie korwo no ĩtũhe kĩndũ kĩnini mũndũ erũgamie no tũigue tũkenete mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.